ihinda nĩ rĩakinya. Atumia warembo hai, atumia goria mwĩiraga nĩkĩ, imwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata, tumia mwĩmbere. Tamakai o hanini tu tũramũrehe na rũu. Tamakai mũndũ ũrĩa ũtũmire tũke gũkũ nĩ mũtumia, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ona atumia no mahote. Na gĩtĩo kĩnene atumia oya igũka na igũrũ, gwe igũka na igũrũ. Wambikerere Adama. Ayagua. Ahatea. DJ Helper the Scratchboard. Ayagua. Thank you for choosing DJ Helper. Eudreda como introducer our boss, Madam Damaris Wanjiru Wamureithi Wadama Mobile Spares. Wabikerere Adama. Nemwehareria atogeithie. Oyo niwe okomuhe wira oyu. Oyo niwe okohe athuri anyu wira. Ugaye. Oyo niwe okohingura branch nyingĩ biũ. Ugaye. Oyo niwe oratuhe offer ya spare ciothe cia thimũ. Ugaye. Umuthi tara mutumia ucio muriganetie nake hau. Mwire kuma umuthi. Ndukananjire. Ngai wa Adama niwe Ngai wakwa. Ngai ucio watumire Adama andikage athuri. Ona ni no nyandike athuri. No na nginya mũkũri no ũyũ andikĩtwo nĩ ũyũ. Mũkũri no ũyũ andikĩtwo no. Mwire ona ni rũcio nĩ ngandĩkana. Nĩ mwĩharĩirie tũgeithio nĩ Adama. Akona mwĩharĩirie muonio uguo. Asante. Karibu sana Adama. Andũ a Gĩthũrai mũrĩega. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Thank you muno. Kũmũcokeria ngatho. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũ welcome gũkũ Gĩthũrai. Tũtongoretio nĩ andũ a nduthi. Andũ a SACCO ya nduthi makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ mũno. Tũkaigua tũtĩkĩte, tũkaigua tũgĩcokia ngatho. Tũka kũhingũra branch ĩrĩa ĩrĩ branch itũ ya 12 gũkũ Kenya. Nĩtũhũrĩre Ngai irohe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na atumia toguo mwerwo nĩ karangũ. Mutumia ndũkeire, mutumia no ũhote tondũ ona atumia nĩ mahotete. Nĩguo na inyuĩ twanyini nĩ mahotete. Nĩtũkoretwo na icio andũ aingĩ marahoya wĩra na tondũ tũtiĩhota kwandĩka andũ aitũ othe. Kũrĩkinyaga mũndũ akinyĩra rita rĩake akaheo wĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo kuma Monday mũndũ akorwo na CV yake mũrĩtwaraga harĩa. Ĩkamũkĩrwo nĩ Boni. Getha ihinda rĩaku rĩakinyĩrĩrwo rĩ ĩtogwĩtwo. Ugakorwo wĩ patient ukomĩrĩria tondũ tũtingĩhota gwĩta andũ othe rita rĩmwe tũmandĩke othe rita rĩmwe. Twĩna branch nyingĩ, twĩna branch 6 kũrĩa taũni, twĩna branch Ruiru, twĩna branch gũkũ na twĩna branch Kakamega, twĩna branch Bungoma. Na so branch ĩno rĩ ĩhahe taithio ũcio wĩ hakuhĩ. Wakinyĩra kahinda gaku ga kũheo wĩra rĩ ĩtokũheo mweke. Thank you muno nĩ gũtũ welcome gũkũ na ndĩramenya nĩ tũkũrutithania wĩra hamwe na andũ a Gĩthũrai. Thank you muno na Ngai amũrathime na atumia mũtikeire ũmenye atĩ nawe ona ũhote ihinda rĩaku rĩakinya nĩguo. So ipo siku na wewe ũmĩrĩrie na ndũgakue ngoro. Ipo siku kwa mama. Asanteni sana. Ipo nini? Ipo siku. Na gĩtĩo kĩnene ihinda rĩrĩa tũgwetereire ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩakinya. Rĩu kahinda karĩa twĩna ko thaa ici nĩ gakũgeithio na kwarĩrio kiugo kĩmwe na kũhingũrĩrwo nduka nĩ one and the only Bishop elect. Ngoja kidogo.
na mwana Friday rege era mundu ucio nge Friday rege ya mweri 21 ithuothe tugakorwo haria tukiina rwimbo rwa Heze Ndung'u rugaga atiriri mwanake wa Jesi rekai ndimwire muthenya wa mweri 21 tugakorwo na igongona inene muno tukiamurirwo our Bishop Benson Kamau Gathungu na riu na gitio kinene wapi kelele ya Bishop Toine urakaro heo go urakaro heo ya ngoro yakwa wale kia koina guhoya na tuthie ingetikirika harwe Ngai uhingirie yukiria ngoro na mwihoko aya guoko kumogwo Toine ogwo ekogwo kanda ihoya dale mbele yaku mahoya makwa Ngai niguo thikiririe mathaitha na makwa nijuwe nikumaigua na uthikiririe nikio nitokana ihoya na uthikiririe nikio nitokana ihoya na mukiria Ngai niguo nienda guthaitha ndugathikiririe tori bururi wogeni yale mahoya imundu moinyirie nindiriire gukira hanotani nindiriire gukira hanotani. Andu a Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Riu haria murakira mwaigua ta ndauga kama ubaba agocwo. Ndauga u Bwana Yesu asifiwe.